Wambere nyambe njokerie Ngai ngatho nĩ gũkinyĩria mũthenya ũyũ, mũthenya watanyĩtwo tene na Reverend akĩnjĩta, na nĩndakena mũno nĩ gũkorwo nĩndonekana gũka. Na ũguo Karangũ arauga ndaumire China Saturday ira, ndĩrakinya rũcinĩ, na ũguo ndagĩtanya no tũgagĩthiĩ. Nyambe njuge kahitũrĩ kanini, niĩ wĩ hau, ona hĩndĩ ĩrĩa tarĩ hema, nĩtwonaga hau ũguo nĩho tũrereirwo. Na nĩ handũ harĩa nginya rĩrĩa tene he mũndũ endaga nginya agĩkonya warĩ na kanitha kangĩ harĩa ũguo roundabout, nĩtwamenya hau he mũndũ hau na he kanitha ka Kũrinũ hau. Rĩu kũu nĩkuo tũrereirwo na tũgacokeria Ngai ngatho mũno tondũ kanitha ũyũ nĩũrũgamĩte na tũkona ũgĩkũra. Na no twendire mũno ũkũre na ũkũre mũno, etiguo? Tondũ mũndũ ũrahota gũcokanĩria ndungata cia Ngai na gũcokia Ngai-inĩ-rĩ, ũcio ti mũndũ mũtume nĩ Ngai. Si ni kweli? So mimi nasema nafurahi sana kwa siku ya leo kwa sababu pia mimi ni muumini wa kanisa ya Jesus is Alive Ministries ya Margaret Wanjiru wenye kwa pale Marikiti. Hapo ndo nimelelewa Sunday school na tukaona kanisa yetu ikikua hadi tukatoka Mang Hotel hadi Margaret akajenga, si ndio? So leo tukisema Rev Maina ajenge pia ya kanisa yake, si lazima tusimame na yeye, etiguo? Na tunashukuru sana pia kwa Karangũ nĩkũrũgama na andũ aitũ nginya hĩndĩ ĩrĩa okire, hĩndĩ ĩrĩa twaherirwo harĩa Sunbeam yokire ũkĩrũgama na andũ arĩa maherirwo, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ngũĩ cia Gen Z. Umekuwa mtu umesaidia sana society na ũrĩrũgama na andũ na Ngai wamwe akũrathime mũno, tondũ maũndũ maya mothe muonaga andũ aya magĩka, it is a calling. Reverend Maina no arute biashara atige kũhunjia, no atuire acokanagĩrĩria ndungata cia Ngai agacitwara matu-inĩ akĩrutĩra we mwene atĩ kaba gwake kwage no akahonokia ndungata cia Ngai. Yeye ũcio ti ũndũ mũnene na nĩtũrakena mũno tondũ thaa ici harĩa tũkinyĩtie ona tũrĩ andũ a siasa. Nĩndathire kanitha wake na akĩhoera na ngĩmwĩra niĩ nĩnjĩtĩkĩtie, twathire na mũthuri ũyũ ngĩmwĩra niĩ nĩnjĩtĩkĩtie ndauma haha ngũkorwo nginya ndĩna roho ũhotani. Na kumania na hau nĩndathire mbara ya kũrũa gĩsiasa, ndanĩ camba ũngĩ warĩ ta waumĩte ũngai-inĩ, nĩndarĩ na camba wa kũmenya no ngahotana na nĩndahotanire. He wĩra mũiganu gũkĩra ũcio, eti ndiramwĩra. Rĩu-rĩ niĩ nĩngenete mũno nĩ inyuĩ na nimefurahi sana kuwa hapa, na mimi ni supporter hii kanisa kabisa 100%. Na Rev Maina is my friend na tutazidi kushirikiana hadi kanisa iishe, hadi sisi wenyewe pia tuone watu wanabadilika na watu wanarudia Yesu Kristo, kwa sababu hakuna the greatest promise ni kugaya uthamaki wa matu-inĩ. Mangĩ magũthiĩ mbunge magũthiĩ ũgavana na nĩ maũndũ matagatura, kĩrĩa gĩgatura nĩ kũgaya muoyo wa tene na tene, etiguo? Rĩrĩa tũkaingĩra harĩa ũguo tũingĩre matu-inĩ-rĩ, nĩguo tũkamenya nĩtwarĩkia. Na nĩtũrakena mũno ndungata ya Ngai nĩ kũrũgama na ithuĩ mũno, na mimi nasema nashukuru kwa sababu pia kwa kisiasa Mungu amekuongelesha upatie Kenya direction. Mungu anakutumia kutuambia venye Kenya itaendelea, na wale wenye watakusikiza watapotea, si ni kweli? Si umesikia amesema Mheshimiwa Jagu alikosa kumsikiza akapotea. Na wakati hii anointing inatoka kwa Mungu inapitia kwako, it's a blessing to this nation, kwa sababu it's a time God has spoken to this country. Uliona hata Catholic bishops wakiongea wanasema hapana, maneno yenye Maina, Reverend Maina amekuwa akisema ni kweli, Kenya ipelekwe vizuri, si ni kweli? Maugĩte ũguo after ũhoro arathĩtwo tene mũno nĩ Reverend Maina. Koguo eti mũndũ ena kĩoneki na mũndũ kĩoni gitũ, eti mũndũ tũbatiĩ kwĩrahĩra, mũndũ tũbatiĩ gũkenera twĩ ta rũrĩrĩ, mũndũ ũngĩtuonia direction, mũndũ ũngiuga na arathe ũrĩa tũbatiĩ gũthiĩ na tũmũthikĩrĩrie nginya ta bũrũri ũyũ nginya kũrĩa tũgathiĩ, etiguo? Niĩ nĩndakena mũno nĩ gũkorwo na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na gũkorwo twĩna Reverend Maina, na I can only say thank you so much. Na niĩ ndĩ ta Mheshimiwa Mwago nĩndauga nĩngũrũgama na Rev Maina na 200,000 nĩũndũ wa ini tarora ikwiraga mundu guka ni wega
Mheshimiwa Amos Mwago, Mheshimiwa wa Starehe, nĩarũgama na Reverend Maina na kanitha wake wa Born Again na ciringi ngiri ĩngĩ ndenge ciringi ngiri 200. Tũmũhũrĩre rũĩ wega. Thank you so much. Thank you. Thank you. No tũrathiĩ wega andũ a Born Again? Yeah. Unake nĩ mũrata wakwa etagwo Liz, nĩ mheshimiwa wa kũrĩa Kĩnyona. Oka ũyũ mheshimiwa wa kũrĩa Kĩnyona, MCA witũ wa Kĩnyona arĩ best yakwa ya tene tũwaine nake nginya hĩndĩ ndamwandĩkĩte Liz PA wa Sabina tondũ atũraga arĩ PA wa ũrĩa warĩ maitũ witũ wa county wa Murang'a, na nĩagũtũrĩte nĩaroka by the way. Ũyũ Ngai amũrutire hau ha PA akĩmũtua mheshimiwa nake akĩandĩka PA. Ũguo nĩkuo Ngai agarũraga maũndũ thikũ ici, kana thake na Ngai nĩenda atũgeithie na gĩtĩo kĩnene na Ngai witũ nĩekũmũrathima. Askofu. Thank you very much. Kuri askofu waitu na ndungata cia Ngai na Reverend Maina na maitũ wa kanitha wa Born Again na ithuothe ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgetha twĩna mheshimiwa witũ wa Starehe na arĩa moka nao. Niĩ njĩtagwo Liz Mũthoni wa Ngũgwa na gwitũ nĩ Murang'a County, thurĩtwo wodi ĩtagwo Kĩnyona na kũrĩa bunge ngoragwo ndĩ deputy leader of majority. Reverend Maina nĩ mũrata wakwa na nĩ mũnabii wakwa. Nĩ wega gũkiuga ũguo, rĩngĩ twĩkagĩra tũmaũndũ na kũrĩa ũguo, no nĩ wega gũgĩũka kamera-inĩ. Niĩ ndĩ Mũanglikana na Reverend Maina thiĩte nginya kanitha ĩyo yanyu, inyuĩ mũtarĩ mũraingĩra, niĩ ndĩ mũhoere kũu. Niĩ nĩ nyuĩte maguta hamwe na maitũ nĩ ũyũ ũguo, na nĩ tũhunjagia injiri ya Mwathani na Reverend Maina. Niĩ apart from gũkorwo ndĩ mũthure ngĩthondeka barabara ngĩka maũndũ mau mangĩ, nĩ ndaugire ta ũrĩa mheshimiwa witũ wa Starehe auga, maũndũ ma thĩ ĩno nĩ magathira, no ũthamaki wa Ngai nĩ ũgũtũra tene na tene. Na koguo nĩ ngoragwo ngĩ-empower na soul harvest ũthamaki-inĩ wa Ngai, na tũkoragwo nao na nĩ tũthiaga, na nĩ mũrata wa askofu wa Bishop Karano, na nĩ tũnyitanagĩra nao na magetĩkĩrio gũka tũtungate hamwe nao. Niĩ ngwenda kuga nĩ wega nĩ tondũ Ngai augaga nĩ arĩ matigari make, na niĩ ũrĩa nyonete Reverend Maina agĩtwarithia na akiuga, ona niĩ ũrĩa njĩraga, niĩ nĩ nyonete Ngai nĩ ahingagia ciugo cia anabii yake. Ama. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo niĩ ndoka gũ-support Reverend na gũkwĩra kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ aitũ a kanitha na arĩa matarĩ kanitha ũcio, ũngĩenda kũgacĩra, believe in God, Ngai agũ establish, no ũĩtĩkie mũnabii nawe ũthereme. Bwana Yesu asifiwe. Andũ arĩa mataiguaga mũgambo wa Ngai, wega kũigua Ngai arauga atĩa, tondũ Ngai witũ nĩ aragia through tũnua twa anabii yake, na koguo nĩ njĩtĩkĩtie maũndũ marĩa arĩtie thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ wega tũhoere bũrũri nĩgetha tũtũre tuonete wega wa Ngai. Niĩ nĩ ndĩrahoera na ndamũhũragĩra nginya thaa 9 cia ũtukũ ngamũria Rigathi nĩ arathiĩ, akanjĩra ũrĩa gũikarĩte kwĩna haro, no na hau mũico nĩ tũkona Ngai. Koguo bũrũri-inĩ wa Ngai, na mũndũ ũrĩa ũreciria nĩ mũnene gwĩ bũrũri ũcio nĩ ehenetie, tondũ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. After all these storms, Ngai witũ no arĩrũgama na kũmenyekane ũnabii wake nĩ wama. Koguo niĩ ndoka kũmũsupport, na nĩmokĩigua niĩ ndĩ MCA kũrĩa na ngumĩte Harambĩ. Reverend ũnjĩtĩkĩrie, niĩ ndakũhe ciringi 20,000. Nĩ mwaigua niĩ ndarĩ PA wa mheshimiwa Sabina, ngĩingĩra haha anjũria wĩkũ, ndamwĩra ndathiĩ kwa Reverend Maina, nĩ andũmĩra ciringi 20,000. Koguo nĩ ndaikia ciringi 20,000, na tondũ Reverend Maina nĩ wendete mũtumia ũcio mũrata wakwa na maitũ wakwa, mentor in politics, na nĩ njũĩ ũrĩa ũnjĩraga na nĩ njũĩ ũrĩa ũmwĩraga,
niĩ ndĩretĩkia Ngai no amũrevive na amwĩke wega. Na witũ amũrathime na amwĩke wega. Asanteni sana. Thank you so much. So, Mheshimiwa vitu tuendete. Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege 20,000 na Mheshimiwa Liz 20,000. Kutima honrero wega. Ora mangetumira kututika uma. Hebu kama huyo ungeakenjera ikara kwa hige Facebook. Baada upe hadini. Oh. Ni dikiuma. Uikanoko. Kaigua, uria Ngai witũ ekaga. Andũ aya online na nĩ andũ matarakuona ĩmwe kwa ĩmwe. No kũigua marakũigua. Magacoka makona mbica yaku. Nĩ mahotete gũcanga ciringi milioni ĩngĩ na ĩngĩ. Ũngĩturanĩra cia mũhĩa na ici nĩ milioni 4. Milioni na ngiri magana igũrũ. Mũtimahũrĩre rũhĩ rwega. Mũtiuge marathimwo. Andĩka njĩraga andũ rũciũ rwa bũrũri witũ rwerekeire online. Tondũ na andũ arĩa maramenyeire kanitha nĩ mwake mũnene ũguo. Na githĩ to online. Tondũ wĩna mũndũ ũrĩa arutĩire gũtũhe wĩtagwo Satima Paint. Arauga akorwo rangi nĩ wa milioni 1. Mũkũrĩha 600,000 nake amũhe 400,000. Na arĩ online mũtiuge arathimwo. Online ĩno. Oro nĩ wega njugĩre o hau. Na tũrarĩ o kanitha-inĩ ũcio. Nĩo haraumire mũndũ mũhĩa. Icicio cia kanitha ũcio cirokaga ciringi milioni 1. Icicio theri. Na gwĩkĩra ciroka 1.8. Icicio na gwĩkĩra cirokaga 1 million na ciringi milioni 1. Ndeithũkaire tondũ ndiretĩkagia mũndũ ũcio rĩ atũrĩte athikĩrĩirie online na nĩ endete kĩhunjio gĩakwa mũno na ndarĩ ahũrĩra thimũ nake rĩ agĩkorwo hena icicio agũrĩte kuma China. Agũra icicio rĩ agĩũka akĩiga akĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa endaga kũruta nacio agĩciga na nĩ njũĩ nĩ aranjĩrorera na tondũ thank you na tondũ andũ amwe mendaga kũrathimĩrwo gĩcinia manji tamenya areroreire kanitha ũguo araiga mũndũ ũyũ thĩinĩ wa hunjia arĩa ndĩroragĩra online Maina nĩ ũndathimaga arahũra thimũ arahũrĩra andũ othe family arĩa othe mathikagĩrĩria online to mathikagĩrĩria family yothe na makoragwo na nja marauga atĩrĩrĩ mheshimiwa na andũ taya nĩo tũrenda mũno na no wa gwaku starehe aranjĩrire icicio icio okĩte nacio ciarĩ container ĩmwe arahũrĩire thimũ aranjĩra wiki ĩno ĩngĩ ndekwenda gĩcicio ona kĩmwe gwake thiĩ na ngari ngĩre container ĩyo. Koguo kĩrĩa amũrire kanitha ũyũ kũrĩ arĩa mathurĩtwo make kĩgongo na nĩkĩo ndaigire ndikaringĩrĩria mũndũ ndaruta kandi ngaremwo nĩ kũheana tondũ niĩ ndaiguire mũgambo ũrĩa wanjarĩ aranjĩrire ona gwakorwo gwĩ gacicio kenjũkire gakĩgwa kũu Reverend next week ũmenye ũrĩa gwĩka ũthiĩ na rori mũgĩre icicio icio ciothe container yothe ĩkuo ĩtwarwo kanitha-inĩ icio no tũkĩnini ũcio ithĩ tiwe Ngai. Ndamũrire tigana na arĩa marũaga na wĩra wa Ngai ndamũrire gĩkĩ gĩkĩgongona nĩgĩkũrĩka na nĩgĩgũtuĩka kĩrathimo kĩa andũ aingĩ na nĩgĩkũhonia andũ aingĩ na kĩgongona gĩkĩ no gĩkaruta president gĩkĩ nĩgĩkaruta magavana na niĩ rĩmwe nginya gũtirĩ mũndũ ũhoyaga nake akagwa. Twahoire na mheshimiwa Mwago akĩnjĩra mũndũ wa Ngai nĩndĩretĩkia nĩngũhĩtũka na ngĩkwĩra ndũkũgwa na ndwagũire na njeng'o nĩokĩte mbere yaku ngĩmwĩra no microphone nĩ ũkũgwa akĩaga kũnjĩtĩkia na mũraririkana mbona gĩkĩ nake akĩnjĩra no microphone aretĩkia nĩekũhĩtũka ngĩmwĩra na kũu ũrathiĩ tiga gũthiĩ nĩ ũgwĩka atĩa anjandĩkagĩra thaa 8 cia ũtukũ gũtangathĩtwo Amos Mwago newe mheshimiwa wake wa starehe
kigongona kiria ko kama tugatiririo kuona gitya tugatire cinehe witi koguo nie ngwenda kumwira kigongona giki mundu wothe kwinyitithania nakio kana wi online kana wi ku giki ti kigongona gia kugiginyana sawa na mumenye gutiri thiini wa bururi wa Kenya gutiri mukurino ona umwe wina kigongona kinene tiga Reverend Maina sawa na nĩnjũĩ rĩrĩa tũkahingũra tondũ kwĩna mecimu aingĩ mũno metereire mũthenya ũcio ũkinye nĩ mũkuona maũndũ marĩa mangĩ Ngai ekĩte marĩa tũtaratangathĩra handũ harĩkũ koguo kwĩna Ngai mũnene kana ngũthiĩ na mbere. Asante mũtikĩhũrĩre Reverend Wairwe nĩgetha tũkinyie 1.6 ĩtimũi kanitha witũ Ngai Jesu arogocwo ndetĩkia kanitha nĩ gwakĩka wenda woe guoko gwaku na igũrũ ke mũtungatĩri ũnyitĩre ma nĩwe ũnyitage tondũ ndathitũka kanitha witũ nĩweheria gĩconoko nĩweheria gĩconoko na icio nĩtwĩtĩkĩtie nĩ gũkinya kwĩna mũndũ wa bata mũtungatĩri tene ndatigarĩire akĩhotherwo rĩu wĩ wa mwanya ona waugo othe Sulaimani rĩrĩa arutire indo ciake na agĩthĩnja indo nyingĩ mũno ũtukũ ũcio Ngai nĩaririe ũmũthĩ Ngai no akwaria uge atĩ nĩtũkũrĩkia nyũmba ĩyo na tũkũrĩkia nĩ kũgĩa andũ kĩrĩa tũrathima twakena nĩ mũraithe witũ Karangũ nĩ ũndũ onake no atũmĩte tũkiume ho biũ na mathiaga marĩa arata Jesu arokĩmũrathima ũke wa guoko gwaku kũrĩa kũgĩaga ũtonga kuoya ũguo ũkũnyitĩte ndũkarore mũndũ. You have not to look at anybody, just believe in yourself. Atĩ weka guoko guo Ngai ũrĩa wĩiguaga nĩagũtũnengera indo icio nĩcio waruta no ikuongerereka. Ngai wa maithe maitũ Iburahĩmu, Ithaka na Jakubu mwana waku oya guoko na igũrũ auga atĩ tondũ nĩwe ũrathimanaga nĩ ũkũrehe indo irikanĩte na ũrĩa mũndũ atanyĩte nĩ watũhe indo Mwathani na kuonete ũhoro wa magegania Jesu mwega nĩtwĩtĩkĩtie andũ aya nĩmakũinũka na kĩrathimo ona andũ ao magũtũra marĩa kĩrathimo ndetia kĩrathimo baba matũre na thayũ waku ũrĩa ũtaumagwo thutha nĩ kĩeha kĩrathimo ndetia kĩrathimo ndetia thayũ ndetia gũtũra wega na mũndũ arĩkorwo Ngai arĩa memuoire witũ muonetie atĩ aruta indo na wendo kĩrathimo gĩrotũra nyũmba-inĩ ĩno na andũ aya matũre mongereirwo nĩwe mũtungatĩri arotũra arĩ wa kĩrathimo aromenywo gũkũ na amenywo bũrũri na nja twahoya twĩtĩkĩtie Ngai nĩ waigua ũtugi-inĩ wa Jehova Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. tũtũragĩthiĩ wega rĩu nĩ ngugaga atĩrĩrĩ ngiri tũhingie 1.6 sawa kana kĩrĩa mũndũ endakĩo nĩkĩragĩthi kũmũria mũno tũkambĩrĩria oro haha ciringi 5,000 rehe kĩrĩa mũndũ endakĩo ũgĩani weke ũkambĩra ĩtuo ngiri 2 mũndũ agaikarĩra ona kaba ũnengere 50 ndũkage kũnengera kĩndũ ĩtuo ĩni rora wĩtagwo kanitha wa Bona Gate ndũrĩ itherũ para tũrĩte kanitha wa mĩrango mĩingĩ rĩu Ngai erekeire kũmwe kanitha wa mĩrango 3 ũyũ rĩ ici nĩ mbaũni ciĩtagwo pound 5 sorry waingĩrĩria Reverend 3 na 5. Thank you. Asante. Thank you. Wewe hii mwadina ko musiri wewe asio maliko Utaikaroke marora wao wewe ndio sio. Thank you. Arĩa marĩ online na baitũ ya thimũ nĩ 0746 893 621 kana ũtũme 0799 45 295 118 Wilson Muthoni. Ageni itwa gĩtĩo aciangĩ
Reverend Dan wa Mariamu Yona Tumukinyo Roa Base Reverend Gishigi Lucy Maina Kumakura Lebanon Mwagiwa Keyboard Thank you. Mr. Mohia karibu. Mohia wa mainge Muthani agoco ringi nyona ndiracokera haria tondu ndaire ngiorganize uria reverendia kuona mbeca ni mutuonaga nake ni mutuoragira nake kuria nenda-ini cio kinyaniria Reverend nie njugaga ni nie muri wake uria mukuru na nikio onaga nginya uga haria mitambo-ini ni mukuaga ta our dad na nikio njukire kurugamirira andu aria othe meruragira TV ya muhia wa maingi guku muthenya wa umuthi ndiga na Mr. Wonderful kunjitikiria hena mundu gwitwo Ann Davis akoragwo na cukuru wetagwo Sarah Zekiel na kundumite na ciringi 20 ndiga na representative wa Sarah Zekiel eguku ageithanie ndakinyite na okay na nikwenda kuheana karugano kanini gaito na Reverend utwe nake ha Reverend ria ndacemanirie nake ni hindi arumagio bara nenda-ini nona ndengire marega kumwika interview nie ngiuma nake twathie gathabari na no ndiririkanaga na karaduma na pocket money yake ya 5,000 na nitanyina ndiramwendera na bundu kunyita anyite that blessing ati ukiamini ati utapata mtoto wako ataenda kusoma ng'ambo hata kama hauna pesa. Unaweza imagine tumetuma huyu mtoto kama hatuna hata shilingi yetu hata moja. So nisimamie tumfikishie 10,000 aria mekurugama nani tukinyie 2,500 tondu twina 7,500. Anyone? Thank you very much. Be blessed. Another person 400 shikinye gili ikomi. Thank you. May you tap those blessings. Amen. Thank you. Wow, kaye tukake shilingi 10,000 na ke shilingi 10,000 tumahurira ruhiro wega. Ya shilingi 500 kaje kurathime ya wiki ya ngada tu arudiongerera mage 500 shilingi 6,000. God bless you. 500 200 kwa iguiringa kwina harambe na riu ni akwibanga no ni akani arehe 1,000 kai akurathime 1,000. God bless you. Na 200 shilingi 500. God bless you. Shilingi 500. Wow, my friend Mheshimiwa Kuria Kenyona, Mheshimiwa Reese Bokua tumahurira ruhiro wega. Thank you. Shilingi 500. Wata kwa Mugai. Oi. Ano nika na kwa Mugai yule twana ndiye kule kwa Mugai babu kwa Mugai. Kule amani kwa Mugai. Sami okay. Ndio ilimu. Ana walo ilo. Sami Girinya. Mwagi giri. Wakama ugiri. Shilingi 8. God bless you. Shilingi 1. Sami oyo ni agotumite 8 na 300 500 ni mele na wendo niga ni 200 na wendo giria 5 meli ngama hau kawe to freki hana ngama yo hau bai murugame 200
Nĩigana araikĩrĩria. Thank you. Watu mashigana. Nune acokia message. Nĩ wĩkĩrĩte. Kwa watu mathiri 10 na magana matano. Aya, 10 na magana matano. Nĩ ahũrĩrwo kana? No thimũ nĩ horire itaingĩrĩte. Nĩ egũikia. Ũgoka nacio sana. Nĩ atũma 5,000 thimũ-inĩ. Thank you. Atũma na pepe. Thank you so much. Magana matano. Ciringi 2,000 thimũ-inĩ. Ongerera cia kanitha, thank you. Ametuma 10,000. Agũgĩte OTC ndakumenya kwĩna harambĩ. Ciringi 4,000 yathimũ. Cipa 5. Ũragaya nĩgĩ? Ciringi 5,000. Ciringi 1,000, thank you. Ciringi 3,000 Ngai akũrathime. Ciringi 2,000. Ciringi 2,000. Ciringi 500. Shikara. 1,000 Ngai akũrathime kira. Wambere nĩ honoketwo nĩ Kristo. Mitandao-inĩ ndĩretaga Naomi Kahiga Uhurus, Facebook ndĩretaga Naomi Uhurus na Maina Njenga. Na mũngĩnibuata nĩ mũgũkora niĩ ndiamenyire Reverend who is he is more than a bishop, let me tell you. Na angĩkuma nĩ harĩ ihoya ndĩrahoya Ngai. Nĩ mũthenya ũgakinya twĩkore atĩ nĩ twagĩa na bishops like this one, parliament. Bishop like this one, tell them to the pastor kana bishop toyori. For only my told you. Gai matoto ko ina maka akaga tuera ekayona. Ni makone ni aya, emutira mamenya. Ni ige muedha, demo ige haha bera. Si unajua bila nasema. Na ndakorira dia muetene, ni ndiramumenyira disia rich. No ndirakora uri aragia. Mane huojeraga atu. Tamakoyo nĩ mũrathime Ngai. Tũgĩcoka tũkagĩa na mũndũ mũrathime wetagwo Karakuma Ngai. Nĩ ti mũrathime mũndũ ũyũ. Nĩ rũgendo rwakwa ũrĩa ngoretwo thiĩte. Na ndĩramũhũrĩra thimũ ndĩramwĩra Bishop ma ũrĩa mũkũrĩ. Ngai ma no gũka. Nĩguo ndĩhutĩri maguta. Ihinda rĩakinya twathi kũrĩa kanitha-rĩ andũ aitũ-rĩ. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ngarũgama na kĩndũ kĩega. Tũhoere Bishop, twĩre Ngai amũhithe, tondũ nĩ njũĩ government ĩrĩa ĩgoka, Ngai ũyũ agaĩgũrwo kũrĩa ikũrũ. Mũthĩ mũnibuata, ndĩĩtaga Naomi Kahiga Uhurus, and I'm proud of that. May God bless you, may God bless Kenya. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega.